hĩndĩ ĩrĩa kuonagwo nĩ atongoria na rĩu mĩhang'o ya kũmuona no ĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mwiroreri mbica icio nĩ cia hĩndĩ ĩrĩa atongoria matiganĩte matongoretio nĩ President William Ruto, family ya Raila Odinga itongoretio nĩ Mama Aida Odinga ũndũ ũmwe na President wa kana Uhuru Kenyatta rĩrĩa mauma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwĩyonera mwĩrĩ wa Raila Odinga. Na kwa ihinda rĩrĩa tũguo ndakwĩra nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere kwĩyonera na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbica icio wona twamũkĩra mũhũri witũ wa mbica ũrĩa ũrĩ mwena ũcio, no tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ndeto ici. Kũngĩ nakuo mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ ũrehirwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa arakuĩrĩire akĩamũkĩra ũrigiti. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto, andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ mũtumia wake Aida Odinga ũndũ ũmwe na President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ amwe arĩa mamũkĩrire mwĩrĩ wa Odinga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ona thengia ya namba nene ya arũmĩrĩri ake arĩa mekwĩyumĩrĩtie na gũcũngĩrĩria gũthara kwa igongona rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio rĩa kũmwamũkĩra. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ uma kĩharo-inĩ gĩkĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 3:20 cia rũcinĩ nĩguo ndege ĩrĩa ĩgũkuĩte matigari ma ũrĩa warĩ Prime Minister wa bũrũri ũyũ Raila Odinga ĩkinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thutha wa thabarĩ ya naihenya ĩrĩa ĩrathugundirwo nyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Kenya na ya India nĩguo kũhotithia ũhanyũkia wa kũrehe mwĩrĩ ũyũ bũrũri-inĩ. Kĩharo-inĩ gĩkĩ mũbango uma mwĩrĩ wa Odinga wamũkĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, mũtumia wake Aida Odinga na andũ a famĩlĩ yake ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ President wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta mbere ya maabitha mbirarũ mamũhete gĩtĩo kĩa mũthia. No kĩrĩndĩ kĩa arũmĩrĩri a Odinga arĩa mekũrokete kĩharo-inĩ gĩkĩ rĩrĩa marateire nyina mauma na mũbango ũngĩ ngũrani kũrĩa maingĩrire nginya thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege na maiyũkia mwĩrĩ ũyũ kuma moko-inĩ ma maabitha mbirarũ magĩtarĩria ruo na kĩeha kĩnene kĩrĩa matigĩtwo nakĩo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Odinga. Tumekuja kumlaki kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Enigma, Agwambo Wunya Lego, Agwambo Liet, Simba, tumekuja. Leo ndio ile siku. Kifo ni kitu mbaya zaidi. Sisi kama viongozi vijana tunahuzunika sana.
tunahuzunika sana. Hatujui nani atatupea mwelekeo. Kila kiongozi amebaki ni mwizi, kila kiongozi amebaki ni muuaji. Sijui tutafuata nani hii Kenya. Agwambo, rest in peace. Jawi! Sijui niseme nini, nimempoteza Mwenyezi, sitawahi muona tena, lakini naomba kwa Mwenyezi Mungu hata atainua mtu mwingine asimamie chama ya ODM ikuwe imara. Mungu, kama Raila amekufa kweli, tujue, kwa sababu hatujajua, na tuko na huzuni kwa sababu ni baba yetu, ni baba ya taifa. Raila hana ukabila, Raila anapenda kila mtu, ndio sababu tunalia na tuko na huzuni sana. Kurigana na igia arumireria ya gikuo kia Raila na igutha inene kurio kuona no marehokaga matu-ini mao mothe makiria ma kiuteti. Sisi wenye tumebaki hapa Kenya, tafadhali tuombe hata kama uko binguni, kwa sababu tumebaki yatima kabisa. Hii ni yatima. Kwanza Luo Nation na Kenya as a whole imebaki yatima. So nataka kuambia Wakenya wenzangu, kama mimi Mjaluo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mjaluo, hakuna Mkale, hakuna Mkamba. Sisi wote ni Wakenya. Hiyo ndio kitu baba alikuwa anajaribu kufanya, lakini maisha yake imeenda kabla atimisha. And I ask all Kenyans, all the young people else, let us not cause any chaos. Let a loved peace. Kuma ndege-inĩ mwĩrĩ wa Odinga wa mũkĩrirwo nĩ maabitha mbirarũ cia bũrũri mbere ya ũigĩrĩirwo ngari-inĩ ya gũkua thabarĩ nginyagia nyitwo gitĩri wa kĩharo gĩkĩ ya rumiriri yake. Kutoka jana tunataka kushinda hapa na kufa mpaka siku yenye atazikwa. Shughuli ni Raila Amolo Odinga, ni kama holiday Kenya mzima. Hata mahali nafanya kazi wanajua Raila amekufa na anajuanga vile nilikuwa napenda baba. Sasa ni kama holiday kwangu. Thabarĩ ya kurehe mwĩrĩ wa Odinga gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa India ĩrathugundirwo ndagĩka nini thutha wa kwanĩrĩrwo gwa gĩkuũ gĩake nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa gĩkundi kĩa maabitha nene thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi na andũ a nyũmba ya Odinga marohire thabarĩ nginya bũrũri-inĩ wa India. Bũrũri-inĩ wa India atongoria maramũkĩrirwo nĩ mwarĩ wa Odinga Winnie Odinga na mwarĩ wa nyina nake Rosemary Odinga, arĩa nĩ amwe arĩa mararĩ na Odinga icera-inĩ rĩrĩ mbere ya atũngĩte gĩkuũ gĩake arĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa India, na thutha ũcio maramũkĩra mwĩrĩ ũrĩa ũrarĩkĩtie kũharĩrio nĩ maabitha thirikari ya bũrũri wa India mbere ya kuoha thabarĩ ya gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Samuel Ruto. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohora Wagunya. Kũngĩna kuisha jamana haho ya ngahe hagũtuthũka gĩikaro-inĩ kĩa bunge nĩcio icũngĩrĩire gũthamio kwa mũbango wa kuonwo nĩ mũingĩ kwa mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga na gũtwarwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani handũ ha bunge ya bũrũri ta ũrĩa gũgũtanyagwo, na oho nĩguo kũhe bunge mweke wa kũmũcakaya gĩikaro-inĩ kĩa bunge mategũthararia mĩhang'o ya mũingĩ kuona mwĩrĩ ũyũ. Igeria rĩa atongoria rĩa kũhoreria mũingĩ ũrĩa kwendaga gũtonya gĩikaro-inĩ kĩa bunge kia hinya nĩrĩkorirwo rĩkĩringa ihiga ona thutha wa gũkorwo makĩrwo mwĩrĩ ũgũtwarwo Kasarani, andũ aya no mathire na mbere gũikara hau. Mũbuacage auma gĩikaro-inĩ kĩa bunge na tũharĩrie riboti ĩno. Mũbango kũringana na mũtaratara wa kũgira ũhoro na kũhe ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mathiko ma gĩbũrũri uma thutha wa mwĩrĩ wake kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Funeral Home anehwo nginyagia ciikaro-inĩ cia bunge. Nĩguo haha ambunge na mũingĩ makorwo na kanya ga kuona mwĩrĩ wake na kũmũcakaya mathaa-inĩ ma thaa thita. No maũndũ matinathiĩ kũringana na mũbango, kuona mathaa-inĩ ma kĩroko nĩrĩo amwe ya arũmĩrĩri ake mambĩrĩirie kwerekera ciikaro-inĩ cia bunge, wingi wao ũkĩonekana kuongerereka na ndagĩka. Amwe yao makĩonekana kũgeria kũrũga rũgiri-inĩ nĩguo maingĩre bunge-inĩ thĩinĩ.
Ambunge aria megwikinyite cikaro-ini ici ari ni hamwe na mubunge wa Embakasi East Babu Owino ni mageririe kuhoreria muigi uyu, Babu akigeria kumariria ari iguru wa rugiri no magerie mao monekana kuringa ihiga. Urging them to move to Kasarani where there's more space and to stop trying to come into parliament. As you've seen, they wanted Babu Owino, and I've asked Babu has been up there, he's down there, urging them to leave the gate because we don't want the gate to be broken. Na riria kuonekanire gicanjama na ngaheha cia ya gwakiriria makiria, itua ria kinyanirio ria gutwara mwiri wa Odinga kiharo-ini gia Kasarani, maabitha a mbiraru magitindikiririo gubagurania haria mwiri wake uma urehwo bunge-ini. Sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA, unaelekea Kasarani straight, na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Twende sote Kasarani kwa sababu Kasarani ndio tumesema mwili ipelekwe Kasarani kwa sababu hapa bunge itakuwa ni shida sana. Naomba Wakenya wote, wananchi wa Nairobi wale ambao wamekusanyika hapa, hii ni uchungu mwingi sana. So we are asking Kenyans, please let us move to Kasarani. That is the place where Baba's body is going. Baba's body is not coming here. From the airport, the body is going straight to Kasarani. So Kenyans, please, we plead with you. Let us go to Kasarani. Sema Wakenya wote kwa sababu bunge iwezekani, kumekuwa na mabadiliko kwa watu wote wanaenda Kasarani. Na ona thutha wa ndeto kwanirirwo no mathire na mbere kwa bahemaja wa cikaro-ini cia bunge kwa ihinda, hihi magikiriro cuke riboti cia mwiri wake gutwarwo kiharo-ini gia Kasarani, mariona kirigiriro gia kuonera mwiri wa Raila Amolo Odinga cikaro-ini cia bunge. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. Kugina kwa andu matanyiheire ri ni makuire kumana na githagathago kiria gitumukire kiharo-ini gia Kasarani riria muingi uria gwikinyitie kuona mwiri wa Raila Odinga wambiririe gutitimurana na maabitha a borithi. Ni nditimurano yoire ihinda iraya na gucungirira kihiri kia Kenya aria megwikinyitie gwithara niguo mahonokie mioyo yao. Ũũ ni mugarũ uria maundu makuhanaga kuma kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kuria muingi urumaniriire wega na mwiri wa Odinga nginyagia kiharo-ini gia Kasarani mbere ya ngahiha igicoka gutumuka kiharo-ini thiini. Maina Kihumo akurumaniriire na muthafara uyu na tuhaririria riboti ici. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩyumĩririe kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa igongona rĩa kwĩrorera mwĩrĩ wa Odinga rĩng'etheirwo nĩ nditimũrano mũgĩke wa andũ arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ magĩthingĩrĩria kuona mwĩrĩ wa Raila mategũterwo mahinda. Kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩno, andũ matanyiheire erĩ nĩ makuire thutha wa kũrathwo nĩ borithi. Mũingĩ wambia gwĩthara thutha wa kũhũrĩrĩrio ndogo ya kũruta maithori, o ũmwe aigĩrĩra ndira cia nde kũhonokia muoyo wake. Arũmĩrĩri a Raila makirarakirwo nĩ ndeto ĩno na kũmenereria thirikari. Kidogo mimi nimekimbia, pia sina ujanja, nimesikia marisasi. Jamaa yangu naona anatolewa hivi, manzia amepigwa risasi hapa kwa kichwa, man. Kichwa inatoka damu na amekuwa flag ya Kenya kwa uso. Alikuwa bado anapumua. Si nikakuja nikakuta watu wa Red Cross, manzi, hata nimevaa hizi gloves pia nijaribu kuokoa jamaa yangu. Unaona? Wananicheki tu, wakamfunga bandage kwa kichwa na amepigwa ridhe. Alikuwa na chance ya kusurvive kama wangembeba na ambulance wampeleke. Si ndio wewe amededi hapa ama unadhani naongea uongo? Mudo ni mnyama. Ani umsiata kwa shetani yako na rana. Mudo ginya kwa goma ni morume. Wallahi. Na nakuna siku utapata mazuri. Wallahi. Ani you can live bullet ama si bullet. But niko na bullet kwa kichwa. Yani ujire mudo kana ni Kenya ama ni. Tu alikuwa ina commotion ya kulia. It was just a crying part, unaona? Na tukilia akaamua kuchapa papa. Wanatudanganya ni tear gas, wanapiga tear gas, kuna rubber bullet na kuna live bullet. Aingĩ matigwo na nguraro cia rithathi na angĩ magurara mũingĩ ũgĩthara na gũtigwo na ciũria nyingĩ gũkĩra nja. Mimi sikuwa nakimbia, nilikuwa natembea, nikiingia hapo kwa field. Alafu nikasikia tu mguu imetwist. Sasa hii nishamasajiwa na bado nasikia uchungu. Mimi mwenyewe nimekolea kichuku. Wallahi tutapiga kura. Kama mimi hakuna kupiga kura wallahi. Ona kuri ũguo thutha wa mwĩrĩ wa Raila kũmba kĩharo-inĩ kĩa JKIA,
Muingi uria gwikinyitie na njira nene ni umiriirie riua inene maumagaria mwiri uyu kuma kiharo-ini giki kahora kahora marorete barabara ya Mombasa Road. Haha mumona kuru moima undu umwe magithie maguru angi kivikivi na aria angi ngari marumanirira na mwiri uyu makiugagiriria na gukungwira Raila ta njamba yao. Ngari yothe yuma barabara-ini ino yuma indo cia muingi kuona gutire hoima nabathi mundu atekwinyitagirira indi aingi ni aria momireirie minoga mathie maguru kuonania wendo uria marari naguo hari Raila. Kuma JKIA manyita barabara ya Mombasa Road na thutha ucio kuingira Expressway thutha uria manyitire Thika Road merekeire Kasarani. Barabara-ini muingi ugwetereire na hiki kuona murugano uyu biashara cia rugama kwa ihinda marugama mikira-ini ya barabara gwikira uira ati nima mwiri wa Raila Odinga no wacoka bururi-ini. Bica ino igikuonia Raila urendetwo na njira nene no raiyukitio ni kanini na kanene kuma ruriri rumwe nginya ruria rungi. Kiharo-ini gia Kasarani muingi uguthiaga na mbere guitika ota mugagaca aria mauma mwena wa Eastlands na Thika Road onao makigomana gwikira wira ati Raila njamba ya bururi nirikitie kuhuruka kuria thengi ya njikaikanio ria yiyumiririe muingi ndunatigithiria nyota yao ya kuona mwiri wa Raila. Nima bururi-ini uritwo ni mundu urari gitugi kia bata na korwo ni gikuyu-ini tungeuga mugumo ni ugwite na mururumo na riu gia gwetererwo ni kuona ithare riria rigucoka ithenya-ini riu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kihumo. Riboti iyo mwiroreri yambe tunegererie mweke wa guthumura o hanini ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Maya We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na riboti makiria cegemaine na gikuo na meharĩria ma mathiko ma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na ni ati atongoria matiganite ni marutite ndumiriri cia macakaya kuri family ya uria wari Prime Minister Raila Odinga makimugweta ta mutongoria njamba no tarari na muthutukanio no rendete andu gutekumakania ikiro ciao. Mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua agitaririo ria Raila Odinga arari na mirugamo mirumu ya gutigirira bururi-ini wa kura na ni wathie na mbere na akiuga wirutiri wa Raila ndukanariganira onari. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Nyumba-ini ya kuiga mĩrĩ ya Ali nĩkuo atongoria matiganĩte megwĩkinyĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mbere ya mĩbango ĩcenjetie kũrĩa maheanire ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ yake. Mutongoria wa kiama gĩa PNP Martha Karua aririkanĩte Raila ta mutongoria urari na mirugamo mikindiriku na mundu urakinyanagĩria matua make, agĩtarĩria ona gũtuĩka we na Raila ni marakoragwo na ngarari cia mahinda kwa mahinda, murugamo wake urakoragwo uri umwe wa gũtindĩkĩrĩria gũkũra gwa bũrũri. Kuma the 90s ona mbere ya tukiingira bunge na mundu turuite bara ya guceria wagiriru Kenya twi mwena umwe maita maingi no maita matiganite tung'ethanire nite uria makiria gũkũra gwa bũrũri gũkũ akiuga bũrũri hamwe na Afrika nĩciorwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Knew he was not in a perfect country, but he also knew that there is no place in the world with a perfect country. So he believed in his country, in the circumstances in which it was, but also believed it was his responsibility to make it a better Kenya. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata augite Raila Odinga ni mundu urarumagirira watho wa bũrũri hari kurumirira kihoto na gutuithania ndũgamano iria irehandaga gatagati gake na thirikari, agikinyiriria wirutiri wake wa kũrũĩrĩra bũrũri ndukanariganira. Anarugama agacindwo na mabũrũri mangĩ andũ tacio manjagia ngahiha na haro, andu makoya mabanga makoya mishinga nowe ona ria twana mucira tondu kainginire na koro muno ramung'ethanira we athiaga igoti kana ona hii mirurungano iria itikiritio ni katiba. Atongoria a makanitha hamwe na ndini ya Gĩithĩramu nao matinatigwo na thutha, makiuga undu wa mwanya Raila Odinga aramaririkanagia ni kuiga thayũ na urumwe, na ihoya ria atongoria ya ni thayũ ucio Raila arahunjagia uthie na mbere. Spearheaded the well-being of humanity in our times. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani hamwe na wa ugendi wa Wajadali, mubunge wa Nairobi Esther Passaris hamwe na angĩ. We have lost be left with something, with qualities. One of the things that Raila never saw as one of the things he was fighting for is corruption. Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Kũgena kwa abunge thĩinĩ wa bunge ya bũrũri nĩ tabanirie gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũcakaya na kũririkana ũrĩa warĩ Prime Minister na mũtongoria wa kiama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ Speaker Moses Wetangula, abunge nĩ magwetire Raila Odinga ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ gũkinyanĩria thayũ na ũrũmwe wa bũrũri, noho magĩmũkũrana na itemi rĩake harĩ kũhũranĩra ũtongoria mwega thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ cia matũra o ũndũ ũmwe na gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Thĩinĩ wa cikaro cia mbunge ya bũrũri kĩroko kĩa ũmũthĩ, abunge marokire gũtabania gĩikaro kĩa mwanya nĩguo gũcakaya na kũririkana ũrĩa warĩ Prime Minister na mũtongoria wa kiama kĩa ODM Raila Odinga
Geikaro kiria gitongoririo ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula. On of his selfless service and immense contribution to the Republic, I once again request that we all rise and observe a moment of silence in memory of the late Raila Amolo Odinga, the enigma of Kenyan politics, a visionary leader and a true son of our land. Omwe thutha wa uria uge atongoria aya marurumura matuko ma utongoria wa Odinga na maundu ma mwanya maria maratumite endeke muno. Haya tendawili hata kama Raila ameondoka, rais baba ataishi milele. Iko sawa. Omwe wa atongoria aya auma na njira ya mwanya ya kuririkana utongoria wa Odinga, aige magitariria uria anamanyita guoko makiingira thiini wa uteti. It was a shock to all of us yesterday when we got this news that Baba was no more. It left most of us wondering, what next? Where next? Africa has lost an enigma. Kenya has lost a leader. To me personally, Mr. Speaker, I have lost a political father. Mwiroreri ripoti yo ya bunge magishaka ya Mheshimiwa Raila Odinga niwe gututire mohoro maitu maithaa riri atho cia mwanya ni undu wonyitaniri waku ni gucokereria thaa ithatu na mutaburuko wa mohoro nitago Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma wa Ngui wa Mwangi. Meme TV Muthegi wa Ruriri. I got married at 19 years. Gikara kikwiri miaka ena. Na after 4 years ikigwa ni tondu wakwa gamona. Then from there after 3 years engaged rigi ni mundu. But 2 months to the wedding then akidiga na akiuga ndarenda thata. I faced rejection. Adu kodega agikunuma, especially the social media. Amagata kuchukulia simu. Nini rasari arata engi in case nulenda kupikamata kwa apply. Tondo asuni nao is that